Nĩ kumana na mĩario ya thimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria kiumia-inĩ gĩkĩ na ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩrĩ ya mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Raphael Tuju na mũteti wa Kiambu George Nyanja rĩu ĩtuthũrĩte ndũgamano njerũ kĩama-inĩ kĩa Jubilee gũkũ ateti aingĩ makĩmĩkũmithia na njĩra nene. Ũndũ ũyũ ũgĩkĩrwo mũkonde hĩndĩ ya icera rĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Trans Nzoia ũmũthĩ kũrĩa Ruto atongoririe harĩ kũruta mũkana kũrĩ maabithaa anene kĩama-inĩ kĩa Jubilee na kũmoria matikae gwĩtĩkĩra kũhũthĩka harĩ kũgayũkania mũingĩ na gũtuthũra mbara gũkũ bũrũri-inĩ. Party officials in Jubilee must know that they are managing the party that is responsible for the development of our country. And Jubilee as a party, we undertook that we are going to be a party that is going to unite this country. We want to sound it off to our own Secretary General. Wacha kutuambia ati ile recording is a forgery. If there is anything that is a forgery, it is you yourself who is a forgery. Harĩ mĩario ya thimũ gatagatĩ ga Tuju na Nyanja, maraiguĩka makĩbanga ũrĩa makahotomia kĩoneki kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩthurano-inĩ gĩa 2022 kumana na kũmũkuruhania na gũkorwo nĩ anyitire itemi harĩ ngũĩ cia mwaka wa 2007 na 2008, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Ruto kũmacokeria akĩmoria kũmenyanĩra kũharagania cioneki cia thirikari harĩ kũnyitithania Akenya. Wasitumike ama kutumiwa kuanza kulete fujo ndani ya chama, kulete ukabila ndani ya chama, kulete chuki ndani ya chama na kulete mambo ambayo itaharibu sura na sera ya chama ya Jubilee. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ ahinyĩrĩirie rĩtana kũrĩ mũingĩ na atongoria gwĩthemana na ũteti wa kũgayũkania mũingĩ. Rĩrĩ mũmbunge wa Kĩgumo Wangari wa Mwaniki anĩrĩire ũnyiti mbaru wake kũrĩ President Kenyatta. We don't want to be dragged back into tribal politics. If you want politics, politics must be issue based, policy must be, I mean, politics must be program based, agenda based, but not tribal, not religious. Ingĩenda kũria na kwĩyũria na arĩa angĩ ta niĩ mathurĩtwo o kũndũ na kũndũ, tũige maũndũ ma siasa thĩ, twambe tũtungate mũingĩ o toguo mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta araugire. Na niĩ ndĩraugire rĩu mĩcemanio ya gĩũteti nĩ ngwambia kwaga gũthiĩ, tondũ ndikwenda mũnene wa bũrũri agatwĩra ũndũ ningĩ rũciũ tũkaroka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.